mohoro na maya no mamwe mamaria gukorwo ngikumenyithia. Mamwe mamaria tukuhariirie. Mwandiki munene wa kiama kia UDA Omar Hassan kuga gutigukorwo na thina wa maguta bururi-ini thengia wa ngukumio iria igumeire ruhonge rwa maguta. Motungata kurugama kwa ihinda thibitari-ini ya Naivasha, araru na aikari makiuga kuri na muhatikano munene thibitari-ini uyu. Njurie ateti ni wega twambe tuige siasa kando tumagarie mheshimiwa witu. Atongoria a Nyandarua kuria aria magoka igongona-ini ria kuririkana mũmbunge David Kiaraho magathingata thayo. Tutikae guthukia ruriri rwitu ni undu wa nda kana ni undu wa wiendi wa kahinda kanini. Na athuri a Gikuyu gutabania igongona ria kuhorohia mugunda uria uri na ngucanio wa githunguri. Mutawari witu na njira ya ciiko ni wagaki wa Muthoni ndetagwo Mumbi wa Chege ngatho ni gwitikira tutwarane hamwe. Thirikari no ithiite na mbere gwitetera kumana na ngukumio iria igumeire ruhonge rwa maguta na iria igimaine na maabitha aria matigite wira ni undu wa gwitia maguta mugaru na mitaratara ya thirikari gwa thirikari. Mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar nowe waisha ikuhe kuheana ndumiriri igie thogori ino akiuga a Kenya atigukuithio murigo wa kwambatira kwa mathogora guku ningi agiukirira uria wari munini wa president Rigathi Gachagua uria agwetete tatho ya ugashiru wa bururi. Mwandiki witu Mwaura wa Ndungu na ripoti makiria. Ica ikuhĩ kĩonania thogora ya ngungo ya maguta ma mũigana wa bilioni 4.8. Thogora ĩrĩa nĩ mũgarũ na mũbango wa thirikari gwa thirikari. Rĩu thirikari no ĩthiĩte na mbere kwenjera ona kũhe Akenya mwĩhoko wa ũndũ ũngĩũka mathogora mambatĩre. Ona gũtuĩka President William Ruto mũthenya wa ira nĩ arathũkĩire ndeto ĩno ũritũ akiuga nĩ akũmbuthũra maabitha ona honge iria nyitanĩire gũkinyanĩria thogora ĩno, ũndũ ũyũ no ũthiĩte na mbere na kuoya mwerekera mwerũ. Tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. So I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively and conclusively with all cartels. Ũmũthĩ arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, mwandĩki mũnene wa kiama kia UDA Hassan Omar nĩ augĩte a Kenya matibatie kũgĩa na hau ya kwambatĩra kwa mathogora ica-inĩ ikuhĩ. I do believe the DCI will act swiftly and that suspects will be presented with the necessary charges and that will be a deterrence. And us as a party, we know that there's a lot of remnants of the Uhuru regime who are still working for our government and sabotaging this country and this government in all aspects, in all sectors of the economy, in all public institutions and state corporations. I want to tell you that we serve as a warning. Now we will not allow you to continue to sabotage this government. Omar athiĩte na mbere kuga atĩ rũhonge rwa kũramata thogora ya maguta bũrũri-inĩ EPRA no rũgũthiĩ na mbere na gũthingatithia mũtaratara wa ũgũri wa thirikari gwa thirikari harĩ mathogora marĩa matanyĩtwo gwata wagĩrĩru wa maguta marĩa maroka bũrũri-inĩ. Mambo ya vita ya biashara kati ya William Ruto na wafanyikazi wake wale walikamatwa, na nikaeleza vile exhibit ya 500 million imeibiwa. Sasa naona DCI wanaandika barua ati ya kutisha Rigiji. Everywhere in the world the fuel prices are going up. The reason the fuel prices in Kenya are stable is because of the G2D. This is a quack. Some of you have confidence because of some ethnic machinations. Maya magĩthiaga na mbere ikundi itarĩ cia gĩthirikari ona atongoria a ndini kuma kaunti ya Uasin Gishu marenda minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi acokie ciũria ciĩgimaine na thogora ĩno. Haiwezi permanent secretary resign kisha waziri yuko na wala hajasema kitu chochote. Jambo muhimu, inatakana uchunguzi ufanywe na DCI wawe na ukweli, isiwe ni yenye kutumiwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndungu. Na motungata ma urigiti ni marũgamire kwa ihinda thibitari-inĩ wa Naivasha level 4 kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa aikari gũtabania mũrũrũngano makimendereria ũrũgamĩrĩri wa thibitari ũyũ. Aikari ya makaĩte kumana na ũtungata wa SHA gũkorwo ũtekũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire
muhatikano wa arwaru na oho thibitari uyu kugiria arwaru matwarirwo irio ni family ciao. Wambui wa Njuguna niwe utuharirie ripoti ino. Maabitha a borithi mauma na ihinda iritu kuhoreria muingi uria kururunganaga thibitari-ini wa Naivasha level 4 magiukirira urugamiriri wa thibitari uyu na kuga ndurahingia matanya mao. Kuringana na aikari, gitumi kinene gia gutabania mururungano ni gukorwo thibitari uyu ugumirwo ni muhatikano munene wa arwaru, family iria iri na arwaru guku kugirio kumatwarira irio o hamwe na mutambo wa SHA gukorwo utekuruta wira na gucungiriria arwaru kuhingiririo thibitari-ini ona thengia wa gukorwo mamukirite urigiti na makahona. Unapatiwa hiyo mkebe, ukienda choo mrango iko kule, shimo iko hapa, hakuna kitu ya kufunga mrango. Tuambie tuende tununue dawa nje, na shia inatibiwa, iwe ni picha unatumwa nje. Hii district iko na mapicha hapa ndani. Kama ni biashara watuambie. Aikari mendekithitie thibitari uyu urekererie arwaru aria makwamite kumana na kugwa kwa mutambo wa SHA niguo kunina muhatikano. Haina dawa, hata panado unaambiwa uende ukanunue na huko, hata gloves ya kutengenezwa unaambiwa uende ununue kwa chemist ndio ukuje uwekwe. It is taking a lot of time for SHA to process their claims. Therefore we've agreed with the national government, the SHA, and this facility that we are going to set up an office here where we can be able to give SHA services at this level as opposed to waiting reports from Nairobi. Ona kuri guo minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Naikuru Stephen Kuria ni ateteire thibitari uyu na kuga muhatikano uria uri kuo umanite na gukorwo kuri na namba nene ya arwaru maumite nja wa kaunti ino o hamwe na gukorwo kuri na amwe a arwaru mateyandikithitie mutambo-ini wa SHA guku agikinyiriria ati thina ucio ni uretherwo kihonia. We have a policy whereby we do not allow food from outside to come to the hospital, but what we have agreed is that for those patients with special needs or who require a special diet, we are going to take care of them. Kiribotera Kameme TV getwo Wambui wa Njuguna. Na atongoria kaunti-ini ya Nyandarua ni mahinyiririe ateti gwithema kuingiria uteti wa guthima na icoka hindi ya mathiko ma uria urari mubunge wa Karau Njuguna Kiaraho. Matongoretio ni gavana Kerie Badilisha. Atongoria aya ni maugite aria magikinyia igongona-ini riu ni mabatie guthingata thayo niguo rikinyanire uria kwagirire. Hamwe na uguo ni maugite ni meharirie kunyita ugeni andu othe na matingienda gicono ku hindi no ya igongona riu ria kuririkana mubunge ucio. Ni meharĩrĩria maigongona ria hamwe ria kiririkano kia uria urari mubunge wa gicigo kia ubunge kia Ol Kalou David Njuguna Kiaraho maria marathie na mbere itura-ini ria Gabuteni kuria atongoria ngathĩ itiganĩte hamwe na aikari a Nyandarua matanyĩte gwikinyia muthi wa Jumatano. No meharĩrĩria maya magĩthiĩ na mbere atongoria Nyandarua ni meyumĩrĩtie na kũria atongoria othe arĩa magoka igongona-inĩ rĩrĩ magathingata thayũ na magĩtongorio nĩ gavana Kerie Badilisha, gĩkundi kĩa MCAs hamwe na mũingĩ wa itũra rĩa Gacwe mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge ũcio kumana na ũrũmwe ũrĩa ararehete wa gũcokanĩrĩria atongoria a ngathĩ itiganĩte. Andũ a Karau constituency mũndũ wothe ũkahota guthie haria captain etikire guka no ketene nigetha tugire mweshimiwa witu uhoro tora kwagirire. Gavana Badilisha akĩũria ateti a Nyandarua metheme mũtugo wa guthima na icoka mathiko-inĩ kuona amwe ao makoretwo makĩingĩrĩra na gũthoga ngwatanĩro ya mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria mathiko. Nyandarua county nĩ tuĩkĩte kaunti ya thayũ thĩinĩ wa mĩaka ĩna ĩrorete na ĩyo kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjirie ũtongoria ũyũ. No nyende kuona thayũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere mũthenya ũcio wa Wednesday na gũthiĩ na mbere.
Oguo njurie ateti ni wega twambe tuige siasa kando tumagarie mheshimiwa witu. Maugite itanya riao ni kugia na igongona ria kiririkano kia mũmbunge ucio riri na thayo niguo kuhe mutongoria wao gitio kia muthia. O undu na ihinda riaguo. Ino ni ihinda ria kuomboreza our leader neighbor witu turutithanitie wira nake muciari wa andu. Uguo no tuhoe na gitio muno ati riri ti ihinda ria gwika siasa na gikuo kia mundu ukuireirwo agatiga andu aratongoria agatiga family yake. Ihinda-ini riu maugite ni mekunyitanira niguo kurugama na muingi wa gicigo giki mbere ya mathurite mutongoria ungi. Na riu ni turona atongoria angi magiuka guku kuhura bara ya siasa. Ithuĩ guku Nyandarua ni turegete siasa. Twina kiongozi umwe witu ugwitwo Kiaribadilisha na nwe tumite thutha. Koguo ageni aria othe maroka kuma Nairobi ni moke meke condolences yao macoke mathie. Ithuĩ tui urito wa kiaraho tondu twanarutithania wira na Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Gatho Francis Mwangi wa Wawira ni undu wa riboti yo kuma mwena wa Karau. Gatho ni guthii na mbere kunyitanira hamwe na ithwe ni tuhomoke oro hanini twina riboti makiria wana twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. This Easter, enjoy a feast like no other on your StarTimes decoder. Fun-filled kiddie adventures. Yes. Thrilling sports. Oh my word! Blockbuster movies. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 month. Unforgettable drama. He's a good man. I'm happy whenever I'm with him. It's you, right? You don't know me at all. Do you believe in destiny? True love is an illusion. Captivating reality shows and entertainment the whole family will love. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 month. Download the StarTimes On app and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Muikari wa Nyeri ni weharĩirie kwamũkĩra ushindi thabuni ũrĩa ũgũtigaga ũkĩhenia nĩ gũthera. Saturday no tarĩki 11 Kameme FM na Ushindi Baso tugakorwo na mũgithi mũnene ũrĩa ũkambĩrĩria Nyeri, Kĩbingoti, Karatina, Mũkũrũ-inĩ, Othaya, Nyeri Town, Kĩganjo na mũthia tũrĩkĩrĩrie na Rumoro kũrĩa ũgatugwo na iheo matamata. Oho ũcanjamũrwo nĩ Zangalewa Turupan Dancers na amemerekia a Kameme Kayũ ka mũingĩ Mũthoni wa Wainaina. Na to ũguo mbeũ njĩthĩ nao magakorwo na kĩhĩtahĩtano kĩa Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria makehotanira iheo mwaki. Ushindi mara that. Sovieto gakene maisha no maya aye. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again!
Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Tokeraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira ũboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia ũtukũ. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagira tene na nyingĩ ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ wa Kareithi, naniĩ wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV ikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Ngatho muno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya waki wa mĩtaro ya maĩ mĩgũnda-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra maĩ nĩ marakinyĩra na njĩra njega. Kũringana na arĩmi aya, thirikari nĩ yambĩrĩirie kuongerera mĩgũnda ya kũrĩma mĩcere kana mũcere, no kumana na wagi wa mĩtaro mĩega ya maĩ makoretwo magĩtangĩka, no ĩndĩ mĩtaro ĩno yakwo ũrĩmi wa mũcere nĩ ũkũgacĩra. Arĩmi a mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtangĩka kumana kwa gũkinyĩrwo nĩ maĩ mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩria kũma kwa mũcere. Munini wa mũikari gĩtĩ wa ũtheri ya maĩ Peter Chege augĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩongerera mĩgũnda ya mũcere thikimu-inĩ ĩno, no kuma na wagi wa mĩtaro mĩega ya maĩ safari ĩno yaya kwaga umithio. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maumagĩrĩra hapa na pale, no nyende kũria thirikari yaramie na tũkorogere kanaro ici nene nigetha tũtigatuĩke tũkuongerera mĩgũnda nayo kanaro no iria cia tene. Chege augĩte mĩtaro ĩrĩa ĩrĩ kuo ndĩkinyanĩire kuona ndĩkorogetwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ kĩgiria kĩa arĩmi gũkinyĩrwo nĩ maĩ mĩgũnda-inĩ. No twenda kũria thirikari nĩ wega nĩ ndemu ya Thiva nĩ ikoretwo yongereire maĩ na kĩwango kĩnene, no ningĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ kũrĩ na andũ matakinyagwo nĩ maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Safari ĩno ya gũthondekwo kwa mĩtaro ĩno ĩkoretwo ĩgĩkururia na ona thengia wa maĩ ndemu-inĩ ya Thiva arĩmi matirona maĩ mĩgũnda-inĩ. Gũtongereria ngithaginia matuko macio kana atarĩ nyongerere nĩ ihinda rĩrĩ nĩ maĩ nĩ makoretwo mena thĩna mũno gũkinya Karaba section. No ate ona bodi mangĩagĩrĩrie maĩ makinye Karaba matiarĩ mangĩkinya. Mũcere wa mũcoka ũbataraga maĩ maingĩ na kuma na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ arĩmi marathiĩ hathara kuma na kũma kwa mũcere ũyũ. Bau igua twakiona maĩ tuona magetha nacio ngoro tengenu nĩ ngenu. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũrĩkĩria waki wa mĩtaro ĩno nĩguo mamũkĩre maĩ mĩgũnda-inĩ na njĩra njega.
no gakora mundu ni abota kuthomithia twana neko kaundu thiini wa mucii nacio ni maendeleo aria turenda thiini wa urimi witu ketuge ona korwo challenges irokuo tariu ni kuragia kagunyo kona mucoka ni uracomora mawaiti handu-ini ha Kameme TV kuma thikimu-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Inaina wa Kiari. Na tukimurika riboti ĩngĩ, ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nĩ matabanĩtie igongona rĩa kũhoera mũgũnda wa Gĩthũngũri ũrĩa nĩ wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ wa eka 58 na mũgũnda ũyũ ũkoragwo na maũndũ ma tene ma arĩa mahũranagĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Nĩ igongona rĩtabanĩtio nĩ agongoni, ũndũ ũyũ ũkĩyumĩria o rĩrĩ kũrĩ na ndũgamano gatagatĩ ka athuri arĩa makoretwo makĩũra mata na thirikari. Agongoni aya marauga nyũmba cia raithi iria ciendekithĩtio gwakwo mũgũnda-inĩ ũyũ ibatie gwakwo handũ hangĩ, ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Nĩ igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ agongoni kuma ndundu ya athuri a Gĩkũyũ mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka 58 mwena wa Gĩthũngũri Kiambu, ũrĩa meharĩrĩria ma waki wa nyũmba cia raithi ũratwarithio na mbere mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa mahũranagĩra wĩyathi. Athuri aya mathĩnjĩte mbũri cia rangi ũmwe na kũhera tongoria arĩa makuruhanĩtio harĩ waki wa nyũmba ici kũgĩa na ũgĩ, amu matirakũrana ũgwati ũrĩa makũrire maitho. Acio maraiguithanĩirie ithuĩ tũtingĩtĩkania nao, tondũ haha ti handũ ha cira, na ũrĩa ũkũhanda cira nĩ ekuona thĩna. Mbũri ĩyo tũgũthĩnja ũmũthĩ na tũrie Ngai, ũrĩa ũkona thĩna ndakana ũndũ ũngĩ. Nĩ kũingĩ kũngĩakwo nyũmba icio na nĩ tũkwenda na thirikari no ĩgũre mĩgũnda ĩngĩ na yake nyũmba icio, no ĩrĩa ĩno thirikari ĩnyite ta Gĩkũyũ harĩa matigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi na Agu marutĩre mawĩra mao ho na mathaithagie Ngai. Marahinyĩrĩria igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya rĩa kũhorohia arĩa moragĩirwo na magĩthikwo mũgũnda-inĩ ũyũ, makĩhinyĩrĩria kuga mũgũnda ũyũ wa eka 58 warĩ na itũmi njiganu kũigwo keheri-inĩ. Ateti othe handũ marũma, ona mũteti wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Gĩthũngũri, ateti othe marũĩrĩre, kwanja mũteti wothe Mũgĩkũyũ arũĩrĩre Gĩthũngũri kĩa Wairera na atigĩrĩre gĩtinaiywo ona ikinya rĩmwe na gĩtinehera harĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩu athuri aya maugĩte mũthĩ wa Jumaa nĩ magatabania igongona rĩa mahoya kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩthũngũri. Na tũngiuma mũkũrũ wa Nyagathanga hatirĩ handũ hangĩ tũngĩrũgamĩrĩra tiga haha Gĩthũngũri kĩa Wairera. Andũ nĩ mathiaga kwĩyonera magongona ma kũndũ kũingĩ, ona kũrĩa Jesũ abatithĩirio, kũrĩa Jesũ ambĩirwo, magagĩthi kuona maũndũ macio, no rĩrĩa na ithuĩ twatharia kĩgongona kana igongona citũ nĩ tũkoragwo na nĩ tũgũte ona rũgano rwitũ. Rĩu ihoya rĩao nĩ President Ruto kũingĩrĩra na kũrora werũ ndũgamano ya waki ũyũ. Mũtigetĩkĩre tũgayanio nĩ ũndũ wa andũ marenda nda ciao makariganĩrwo nĩ rũrĩrĩ, na wĩho o kahinda kanini ũcoke wehere na bũrũri ũndũ ũrĩ kũndũ ũrathiĩ. No twĩmenyerere tũtikae gũthũkia rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũndũ wa nda kana nĩ ũndũ wa wĩyendi wa kahinda kanini. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na taũni ya Thĩka nĩ ĩtanyĩtwo kũgĩa na riri mwerũ yarĩka kwambatĩrio gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene wa Thĩka City. Kambuni ya ũtambia wa maĩ Thĩka Thiwasco nĩ yambĩkĩte tabarĩra kĩondorita cia gũtigĩrĩra mũciĩ wa Thĩka nĩ wona maĩ ma kũigana. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi aratanya kwambatĩria mũciĩ wa Thĩka na kũtua mũciĩ ũyũ mũciĩ wa iganda. Mũciĩ wa Thĩka nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩrio gĩkĩro na gũtuo mũciĩ mũnene, ĩgĩtanywo gũtuĩka city ya gatandatũ thutha wa Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret na Nakuru. Gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra Thĩka kwambatĩra gĩkĩro akĩendekithia gũtua Thika Industrial Smart City. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Thiwasco Moses Kinya akĩaria mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ oigĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũtungata wa maĩ
Mwena wa Thika magitanya gwaka damu ina uhoti wa gukua mai cubic mita milioni 10.6 ruini rwa Thika na unyitaniri na Danida. One of the plan is the project we are undertaking with Danida with Impact Fund of Denmark that is geared towards construction of a dam, a 14.6 million meter cubed of water that will be built on Thika River. Kenya oigite mena mubango wa kwaramia siwa thiini wa tauni ya pilot ya cubic mita 70,000 miario iria ikindiritwo ni mutabariri munene wa Thiwa Shem Kivuato na Joseph Kivu muikarigiti wa kamiti ya maria maturigiceirie. The project is at very advanced stages, and that will increase our throughput by about 15,000 meter cubed per day. This project is expected to be complete by end of next year. Kutoka mwezi mwaka ujao hatutakuwa na hilo shule rationing. Tuko na 20,000 cubic meters ambazo maengineers wetu wakiongozwa na MD wametengeneza mikakati hapo ndani tu wa kiwanda cha kusafisha maji kuhakikisha kwamba tumeongeza 20,000. Kiviatu igete mamwe mama Kenya maria matacuketio gutigirira kwina mai ma kuigana ni uhandi wa miti thiini wa ihumo cia mai mbitito-ini na matombo yaine. Kivu akiuga thirikari ya kaunti ni iteithiririe kambuni cia utungata wa mai niguo kuhotithia utambia wa mai uria kwagiriire. Maji hapa shida, hapa Thika tuna shida sana juu tumepatiwa offtake ya Kadimino Dam yenye pia ina support hapa Thika. Mucii wa Thika ukoragwo na andu matanyihire 400,000 mubango uyu gitanywo kumagaciriria uturo na njira nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV njitagwo Maina Kehumo. Na mũingĩ wa itura ria Igamba gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo ni utafanĩtie mũrũrũngano ũgĩtetia kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩirie wonjoria gũcoka thĩ mwena ũcio. Nĩ thĩna marakuruhania na wagi wa thitima itũra-inĩ rĩu kwa makĩria ma mweri ũmwe, makiuga thutha wa transformer yao gũthũka na gũkuo nĩ maabitha a kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power matigana gũcokerio thitima. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩaranĩirie nao na gũtũharĩria riboti ĩno. Nĩ mũrũrũngano wa aikari itũra rĩa Igamba mwena wa Gatundu ya Rũgongo makinegena nĩ nduma kũmatungia mĩnyamaro kwa makĩria ma mweri ũmwe. Aikari marauga makoretwo magĩtũmĩra tũnyitĩra gwatuka ũrĩa biacara cia inyuthi wendia wa maguta ma ngari hamwe na ingĩ makiuga nĩ mahingire ihinda-inĩ rĩrĩ magĩtigwo marĩ ahoi. Thitima ici nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga, nĩ iria tũrĩhaga na tũkarĩha nginya maceci ma mĩthemba yothe, na tũĩ tũkĩruta ceci thitima yathũka kana transformer yathũka tũbatiĩ gũcokerio immediately kũringana nĩ tũraruta magoti. Mawĩra maitũ nĩ macokete thĩ. Niĩ ndĩ mũtumi wa njuĩrĩ na mweri ũcio mũgima ndirĩ ndona mbeca. Tiga ndeithĩtio nĩ Ngai na ngarũgamio nĩ Ngai, ndĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo engĩrĩti-inĩ cia njĩra ngĩetha nũ ũkũhe ciana ciakwa mũtu. Ngire rĩu na niĩ tegemeo gwakwa mũciĩ nĩ niĩ breadwinner na thitima ĩyo nĩyo thũkũmaga nayo. Rĩu ĩtuĩkĩte atĩ nĩ yakurwo transformer na matirĩ macokia rĩ, tũrĩ andũ amwe arakaru ũru mũno. Ng'ombe citũ nĩ ciahũtire nĩtũĩ ciamenyire kũrĩa mahuti ma gũtinangio mathĩe. Rĩu ona mĩtinangĩria na banga ndĩrarĩa ĩratire mĩroreire hau. Ndĩna saruni na nĩ ndahingire andũ a mĩeri ĩrĩ na ndĩna ciana ndĩraretheire gacaruni ĩyo. Mũmbunge wetu twamũrĩrĩra ndaraigua, tũgatũragia thitima twagũrire kando nduka-inĩ nĩ ciathirire, tũrarigwo tũrĩ aũ Gatundu North. Twĩna mũmbunge, twĩna MCA na othe tũmateteire gũtirĩ mũndũ ũkaga gũtũigua. Andũ othe nĩ manjũĩgire ndĩ mwenje kaita korwo ndĩ mwenje, no ndingĩenjwo na ĩno, ndingĩenjwo na kando, nyenjagwo na thitima. Na gũtikoragwo thitima ĩngĩkorwo ĩkĩnyenja. Rĩu ũngĩndora nginya andũ mararigwo mzee aorio ndĩũ ũngĩrora nginya njuĩrĩ yakwa ti yakwa yagĩrĩirwo ĩkorwo hana tothio haha. Rĩu ingĩka atĩ rĩu marakaĩra thirikari na atongoria kũmahe gũtũ nĩguo mahote gũcokereria mĩhang'o yao ya o mũthenya. Nduka ĩrabunjirwo haha nĩ ũndũ wa nduma ĩraiywo indo ciothe.
tondu gutire na security mundu ciarairwo mitongi ya ngasi yothe rathie tondu riu we na wasimani yaku ri ni ari menya nduma ina kuna mundu ateithagio ni thitima riu tutire na security nginya au tukinyite nikio turandamana tukienda akietu Gite petrol station ni andu aguku makao marorete iguru hengie ni maguta na ihinda riri ni riritu muno ria gukorwo tutari thitima tondu generator iranyua maguta maingi muno kwa muthenya ni iranyua ciringi 800 na mweri mugima thitima ni huthiraga mbia citakinyite 1000 uguo twina ihinda iritu muno turoria thirikari itu na anene ya Kenya Power metikire guka gutuigua ni undu twina ihinda riritu muno ukoretwo ri makiria ma mweri umwe itura-ini rigamba gutari thitima muingi wa guku kiuga ndumandumanu ni arugamirie maundu mothe mwena uyu kuma itura-ini ria Igamba gicigo-ini kia ubunge gia Tondu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu gitagwo Mathi Ndung'u wa Mbugua. Na riu tukirika iharo-ini citu Iron Ladies na TBM Health rio ahotania ikerekaria keriria mashindano ma Bingwa Fest thutha wa kwandikithia uhotani ngucanio cia final mwena wa airitu na arume kiharo-ini gia Kinoru kaunti-ini ya Meru. TBM Health marakunikire Al Azizia na boinya kwa ithatu kuhitukira mikwajo ya penalty mwena-ini wa Iron Ladies marakunikire Macmillan Ladies na bao imwe kwa gifugo na timu ici iratugwo na milioni 1 o kirafu. So leo tumewin finali. Tunaomba wale scouts wenye wako nje kama wame scout mtu wamchukue. Juu hii ni academy. For the fans who we found in Meru, we say thank you for the support, for everything you have done to us until the last day. And for our management and technical bench, we thank you for the guidance and the tactics you've given us until we play our final today. Tulikuwa tumekuja kuwin. Tulikuwa tume aim goal tukasema lazima tukuja tu win ikikombe because last year tulishindwa ku make it to the finals. Like this year our goal yetu ilikuwa tushinde. It feels nice to be 2 times finalist and also a champion. My team did all the work. Now we are the champions for the season 2. The stadium is full. We've had to lock the gates because the stadium is full to capacity. Thank you to the people of Meru for coming out in large numbers to support talent and to support sporting talent in Kenya. We are very grateful to the teams that have come out to take part to represent their regions from across the country. It's been a very, very good showing. Gatho muno makiria ni guthie na mbere kunyitanira hamwe na ithui guku gwa Kameme TV. Ino ni Mbaratha Ya Kameme. Nitukuhumuka oro hanini wona twacokereria nitugukorwo tukirika thiini wa ndereti ndagika ici citigarite tukorwo tukirunga uria utongoria urathie na mbere kwigariura uteti uria urathie na mbere na maundu matiganite maria marathie na mbere kwiyumiria oro hamwe na ngukumio iria iriga kwiyumiria igie thuguri ya maguta thie na mbere kunyitanira hamwe na ithwe turacokereria kahinda gatari kuraya. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta
Tafuta mpenzi na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487 hasha. Unabonyeza *811 *487 hasha uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavojeng ni kama ataka kururumia. Nani wanti for James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine. Rere mboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Rere Mboka. Nagwo wagatatu ni Wagwan Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday toga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Nagwo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki inside. Geine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Tokeraga mara agete nyina gutigerera o mundu ni mathero bosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwehumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homoka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi, uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagira thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagira nanie wa Hua Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV ikigera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent.
na tikũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ĩno nĩ Mbaratha ya Kameme. Tũthiĩte wega mũno makĩria. Ndagĩka ici citigarĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha. Nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũthaũthaũri wa maũndũ ma kĩũteti Munywa wa Iyaki. Tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ marĩa marathiĩ na mbere kwarĩrĩrio na megimaine na thirikari hihi na ona mwena wa mũng'ethanĩro. Thengiũ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Munywa wa Iyaki nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ utuko wa umuthi ndukigeithie mwiroreri. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV ndamugeithia handu hothe aruma thiini wa itoka cia Kenya na nja wa itoka cia Kenya. Na ndimuhe ngeithi nyingi cia andu agwitu na ikuru. Tukiuma kuo ira ni maratuheire ngeithi twakiuga he has reason uguo ni kuga Yesu Kristo kuri ithuĩ etikia ni arahukite na turakiuma twina mwihoko munene ati ona maundu maitu ma bururi ni muye kwarahuka. No twagicoka twamaka muno ni maria hi makiguthite ciongo cia magatheti tugakiona ona tumite kanitha-ini na mwihoko munene twahota gwiciria ni turarahuka no aria twina hihi no gututhika maratuthika but ngeithi nyingi na ngakena ni kumukora guku mwithayo ni thengiũ ni tondu ni munyitagirira ruriri mwita for the state. Thank you. Thengiũ muno makiria bwana wa Iyaki ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Undu wa mbere ni uramenya ati thirikari kwa ihinda rĩrĩ no ĩrathiĩ na mbere gwĩtetera kumana na ngukumio ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rwa maguta na nĩ ũhoro wa kũrirwo kĩyumĩria kiumia kĩhĩtũku na mĩario ya President William Ruto ona mũthenya wa ira we arauga nĩ egũtigĩrĩra nĩ akorwo akĩng'ethanĩra na andũ aya na ona honge ingĩ arĩa maragũmĩrwo nĩ ngukumio na hena maabithaa matiganĩte marakorirwo magĩtiga wĩra kana magĩ step down thĩinĩ wa KPC. No kiuria kiria kihoe kini riri President na maabithaa ngathĩ-inĩ cia igũrũ no makorwo matiramenyaga atĩ hena maguta maragũrwo. Ngwenda kuga atiriri na winyihia munene muno maguta matingiuma na kuu mabũrũri macio ma Middle East moke na meri na muthenya umwe kana na mathaa meri. Meri icio nĩ iratrakagwo nginya igĩũka nginya cingĩgoka kũndoko thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na meri ndikihana ruoya rwa ngũkũ atĩ nĩ ũkũhuha ũguo rũgĩthiĩ rũkagwe na hau rũtekuonekana. So andũ nĩ maroi maguta nĩ maroka. Kĩrĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩkũ aya maroi maguta nĩ maroka nĩ andũ arĩkũ aya nao mararĩ mamenye maguta nĩ maroka na harakorwo hena kĩndũ kĩao gĩtana makinyĩra na kando na ũguo rĩ thirikari ĩragĩrĩire gwĩka atĩa. Twanjie na thirikari harĩa ĩrĩ na uria iragĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mugathe His Excellency President William Ruto ni atwirire ndegũcoka gwĩkĩra maguta subsidies iria yekĩragwo nĩ regime ya Uhuru. Akiuga arĩgũraga maguta kuma gwĩ thirikari agĩtwĩkĩra kĩndũ twĩtaga G to G procurement ni government to government. Agĩtwĩra arĩgũraga maguta kuma Saudi Arabia na United Arab Emirates na akiuga gũtirĩ hĩndĩ gũgacoka kũgĩa na ũnyihu wa maguta Kenya. Thank you tondu so far tutingiuga nĩ tũgĩte na shortage ya maguta. Bei cianagĩkorwo ci igũrũ but tũrakĩrĩ na trend ya gũkĩonania bei nĩ irathiĩte cigĩcukĩte tukiheana credit where it is due. Rĩrĩa haro ya Middle East Iran rĩrĩa maranjirie kũrũa na Israel na andũ megũgĩtwo mu America rĩ haragĩa na gap ya kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ gũkorwo no nyihu wa maguta. Koguo rĩ ithuĩ tũtoĩ kana cabinet nĩ yagĩikarire thĩ ikiuga nĩ twahĩtũkia tondũ policy statement yothe ya thirikari ihĩtũkagio nĩ cabinet tigerĩa kĩhĩtũkagio bunge. Cabinet nĩ yaikarire thĩ ikiuga nĩ gũgũkorwo na ũnyihu wa maguta na nĩ twahĩtũkia atĩrĩrĩ tũtikũgũra maguta G to G tũkũgũra maguta kuma gwĩ kambuni kĩũmbe.
tondu thina uria uratugumira haha nikiri nigetha ndikimige makiria waji kuria wi muci ahote ku understand tondu araigua uhoro wa maguta bia ni ciirwo na karigwo ni atia riria kwageire na ati maguta ni mekunyiha ri andu a Kenya Pipeline ri principal secretary wa energy ri makinyitana na ni marenda kuga matia involve cabinet secretary wa trade na matia involve cabinet secretary wa energy Opiyo Wandayi na Lee Kinyanjui respectively magakiuga matia involve koguo horo ucio ndwathire kambuni-ini makihurira kambuni cia andu kiumbe imweretwo Olex Energies iria ni twagirirwo uthuthuria wikwo na tumenye ni ya andu ariku tondu ikiri na ene nengira kirwo ni ya mundu na ndiragwetwo na ritwa kiretwo Gitonga Baron ya kundu gugwitwo Mombatha acio makirwo ni gukorwo na unyihu wa maguta koguo tureherei maguta ma na ihenya maguta macio makiuga meguka me meri igiri meri ya mbere yagera rehe 68,000 liters na iyo ingi ni iguka kahinda gatari kuraihu koguo meri ya mbere riria iragikinyire ri ya muigana wa 4 point something around 4.5 billion Kenya shillings riria irareceivirwo ni ya Josang wa Kenya Pipeline company ri riria aramereceive ri maguta macio marorwo ni Kenya Bureau of Statistics kuratuika atiriri mena sulfur iguru gukira kikiro kiria gitikiritio na mena manganese iguru gukira kikiro kiria Kenya Bureau of Standards itikiritie koguo meke atia maguta macio makodemwo ti mega no ri waya mararizainite ri already ni marakioete murungura wao tondu maguta magigiuka Kenya Josang hatikire handu agikinengerwo bia kashi na ni turakiona micie yao yarindwo ni DCI gukirutwo bia tondu maguta daraguraga me make araguraga ma thirikari na aikari a Kenya ni turakiona muigana wa bia iria cinyititwo kwao mucie na ndimumakie mwe media house ndimwire ati mbeca icio ona cioywo ni kitengo gia thirikari kuma kurio haria cithire kuigwo kuratuika gugikinya hwaini wa umuthe mbeca icio na itironekana riu ni urakiona mathina maria twina mutabururi so president akiagiriire gututhathaurira atwire atiriri ni policy statement iriko yahitukire cabinet-ini ikiuga tutikugura maguta from G to G na ni maguta ni mekugurwo kuma gwi kambuni igiri cia andu kiumbe na magoka me meri igiri na Kenya ikaheana mbeca ici bwana wai akiritwa ria mundu gwitwa Lee Kinyanjui ni rirondekana kwa pia thini wa documents icio cia thuguriyo gukorwo akihitukia weveo na maundu mangi koguo what does that mean tondu riri bugate nigetha mutaratara uyu uthii na mbere ri G2G no muhaka cabinet ikarede ritwa ria Lee kwa pia ri ni kugate ona mundu gwitwo Wandayi ni ari in the know wa maundu definitely gutire hindi ungi involve minister wa trade wage ku involve minister wa commodity in question tondu commodity haha ri ni part of energy iria ya Opiyo Wandayi no ndakiona wanga akiuga atiriri ni muici witu Wandayi ni witu na ndekuma cabinet-ini koguo kungigikinya ni muici witu ri ithu iriti muici witu tondu tutimutwarite hau agatuire no ari ni matengera wanga kuga uyu ni muici witu ndekweherio cabinet-ini so kiria igiwa ni ndari araria by the way ndari ararekera Likana Opiyo Wandayi Lee ni arekereirie ndumiriri gwitetera no mundu gwitwa Wandayi ndangihiuha kwaria tondu wa siasa nona riu mamigucia yatuika political umenye twina broad based government iria twina ODM nayo ina mathina mao so tugerie kutafautisha riri siasa cia bururi tondu ni hari siasa cia bururi the state functions maundu maria thirikari agirire gwikwo kana iratongorio ni Ruto kana ni Uhuru kana urio goka na maundu ma political UDA na ODM ni political so tutiagirire kurehe confusion na thirikari ni kirenda kurehe confusion uhoro wa maguta ne tuigucie muno na debate nginya cia maguta turiganirwo ni kaundu kangi gwenda kumwira na gitio kinene muno ati IBC ni maraugire andu mundu ta register kura 2012 thutha yani na ku thutha wa 2012 a register ingi kaundu still tutari turagia na na explanation na ringi thirikari ni tumagira intelligence services ciao ikarehe kindu gitagwo diversionary tactics
ikorwo thirikari riu irenda gutuingiria uhoro wa maguta kwina confusion ya maguta ni yaire upio wandai ni yaire tutirakiuga magi protect tondu they should bite the bullet but on turirikane hari ona conversation yengi ya Erastus Ethocon guka gutwira atiriri ni aya arauga ni magathurana na ni aya matagathurana tutikahiurie maundu macio meri tutukanirwo ha gatagati just for clarity. Okay, ni wega ni warehe uhoro cio wa IBC na riu kwa ihinda riri andu ni marekirira ucuke muno na nganja nyingi IBC no iratongorio ni Erastus Ethocon. Ni urona ta gugikinya mwaka wa 2027 maundu maya marayumirie ati angikorwo ndweyandikithitie 2012 mwaka ucio kuhitukira biometrics mutaratara uyu mweru ni ubatie gukorwo kiandikithia weru na ciuria ni ireyumirie muno makiria why now uguo ni kuga hindi yengi mwahotaga kuoya data na report cia andu atia I mean they were in the system andu ri ni urona ta megukorwo na mwihoko na IBC no tugikinya 2027 gwenda kuga atiriri tuhoe muno Kenyans matikage mwihoko na IBC tondu IBC noyo kindu kiria gitigarite riria Gen Z marathire street ni marahurwo mawire meterere githurano mundu uria frustrated Kenya augite eterere githurano na nikio rona conversation ya one term Ruto must go no conversation na metereire haria koguo ungiima mundu uyu mwihoko na ballot iria ri ni ukona thina twari na 2005 na 2006 andu hindi ya banana na orange tugihitukia katiba andu ni kwagire na ngero ya thire kuo tugiuka 2007 post election violence yari nene muno yatumire maundu maingi muno magacenjia Kenya o kashira kau ga guthaka na githurano tugiuka 2013 onayo ndiari njega turoka 2017 riria twacokagira githurano still gutiari kiega na ngumakie my IBC chairman na commissioners acio gutire wi moyo urio presidente those controversial elections twarutia Chesoni twarutia uyu ungi urari ho na I don't remember his name no ni ngugikwira othe ri nginya Chebukatire gutire wiho kugu gauga atia kaundu gaka ga guthaka na elections ri ni risk muno tondu ura risk nginya muoyo waku na nduragagwo ni mundu ni mathina mari ugucemania namo ukigeria kweheria kihoto hari andu menya bururi uyu waruirirwo na hiu na riu andu angi mararuirira second liberation na kuthie torture chambers riu twatigiirwo kura riu ungigiria andu maruire bururi wao na kura nie ni ndirona to gukorwo hihi ukikira kianangi ngo wiite so no hoe muno let us be responsible enough Kenya it's not about elections munywa ni agire guthurwo 2022 na ndigwiciria Nakuru county ni yathamire tondu munywa ni agire guthurwo so whether William Ruto ni agathurwo kana uri ugathurwo wa opposition Kenya will still be there na twina andu mara expect responsibility ya iguru muno so tutikagie na body irenda gutuika rogo ira issue statements ni ko director ni mundu ni go control water puppet it is a constitutional office which is independent from its finances ko finance we finance go independent neranaga affairs ciao independently ndukariganirwo ati niyo magahe ginya the incumbent president clearance certificate ya gukarumugama president koguo ni ma conduct uhoro wa ithurano ici na uigiririki munene muno ni mahoe data kuma kuria ya available National Bureau of Statistics ina data Registrar of Persons ina data this data is in public domain we harmonize the data tumenye ni ari kumemuoyo ni ari kwakuo ni ari kuma register ginya hau ni ari kumatoetwo biometrics na biometrics icire ginya ta iria 20,000 ciorire ginya umuthiri they have never been accounted for so tuikare twiyurie ri IBC gacira kau yagerera ri are they capable to run a fair and credible free election tondu hau mangiaga umenye bururi andu ni matiga kuga Kenya na Uganda anga Tanzania na kiria na no Uganda ithurano iroirwo ni irairwo na bururi urenderea Kenya dynamics cia Kenya ni tofauti gwiciria ni muonaga githurano
gitumaga maundu ma stand still. So ungikenda kuona hihi muthenya urugamite thaa thita ta Joshua riria ugaga nugamiria riua nyambe ndirwirire kuri thu ciakwa ikiri muhunjia but riua ria hota gukarugama ka oro hau thaa thita. Okay, tugiuka kurikiriria ri ndiramenya kana ni ugathie mathiko ma uri urari mubunge wa Kiaraho mubunge wa Karau Njugena David Kiaraho igongona ria burial service I think gakorwo kuria Karau coke arafu nigetha hurukio Remuru. I like that. No wega gukiunirira mundu ndu nake mundu ahuruka horo ti wega kumuhura muno niguo riu ri ndiramenya ni ukoretwo kigwa mawoni kuma kuri mwena wa mungethaniro maki-insist ni magakorwo ku na nituonete kaingi na kaingi riria mwena wa mungethaniro weyumiria gikorwo ni kanitha ni makoragwo makingetherwo ni goons kana regi mafitha a borithi. Ura anticipate scenario ihana atia tondu president ni arerekania agakorwo agithie Gachagua nake ni ugite ni agakorwo agithie ku na arumiriri yake thirikari ifatie ku handle situation ino na njira hata ihana atia ona ndiagiriire gu panic tondu undu uyu one Kiaraho arakuire mubunge na wa thirikari iratongorio ni William Ruto na William Ruto ni president wa bururi wa Kenya as much as ni dikoragwo ngeiguithania na mwathanire wake but the fact is he is the president of the Republic of Kenya. Kugo agithie mathiko ma Kiaraho agathie ta mutongoria wa bururi na wandu wa opposition ri magagithie mari andu aria makoragwo na alternative views of the government no area ti political platform bari ya Kiaraho ni makuireirwo ena ciana ena andu memwitaga baba mwitaga muthuri you see ni brother ni wa mundu ni murio wa mundu so ni wega kuonania decorum president ni oke hatakire handu agirireirio gukinyanga Kenya nginya riria tukamutunya mandate nona muthenya uria tukamutunya mandate ya gukorwo president wa Kenya ni akahoyaga rutha guka gwa Gikuyu no riu thaa ici gutire handu atangikinyanga so ni oke president andu a mungethaniro na moke me mungethaniro family igikona ni wega tondu ni igongona riao iheane kanya kandu kwaria toria gwa Karaba kurakiri ndui mwi family ni nywe muheanaga kanya mukiuga president ni aheane condolences Gachagua ni aheane condolences igongona ni rianyu twauma hau ri twauma na kuu njari twakiuria Ruto kindure kiacoke Nairobi atanagikuwa Nyandarua kana yo Nairobi kana ore Karau ihinda ria ballot rigugikinya so nie ngauga atiriri ni ma receive mundu gwitwo Ruto na gitio mathiko-ini muhe family gitio no na kuu akiumagara na barari mungienda kumugiriria mukimwiraga one time kana Kasongo must go ri kuu you are at liberty tondu mutina thaukia igongona riao ria family ya Kiaraho kugu Kiaraho na family yao ndimakihe ndumiriri yakwa ya condolences ona gutuika no tugitumite mtandao-ini ndimere atiriri microphone niyo magakorwo nacio na ratiba ya mathiko niyo magakorwo nacio kugo niyo magakontrol kana nimekuhe ateti platform ya kuruma na tha icio ngira o mundu umunyitire microphone muhe family gitio ri andu meguki respect family yanyu so no president yarimainie president opposition yarimainie opposition nginya riria tugukihura kura thengio muno makiria bwana Waiyaki kiugo kia mwisho tukirikiriria kiugo kia mwisho tukirikiriria ni ati bururi uyu ni witu ithuothe Kenya Ruto no kahe mwanya tumuhete atutongorie kugo riria maundu ma bururi meguka metha-ini na especially mundu ta Gachagua riria maririria ni atige kuhura akiragwo anyitwo ni DCI that is cowardice agikorwo ni uyite indo cia muingi ni uyite tondu ti ciaku mushara waku ithue tutire twakwira twire uria wikaga naguo no citu cia muingi ri Kenya Njui Upio Wandai and the team moke in public na matwire uria mekite na mbia cia muingi then bunge itwikire oversight itwire ni ha mbeca citu cirari ciurire na president nake aofe leadership aria magirirwo ni kuinuka mainuke na atuhe andu responsible akuruta wira thengio muno makiria ni guko na kugayana na eriri aito mamwe ma maundu maria maragithie na mbere na muonere waku wa maundu asante sana nitukenaga riria woka bwana Munywa Waiyaki kuma kuria kaunti ya Naikuru thengio muno makiria
Gatho muno makiri nyothe mwakorwo mukinyitanira hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Mbaratha Ya Kameme mohoro maitũ nginyanagia na rĩu thengio muno makiria handũ-inĩ ha arĩa othe matigĩrĩra atĩ mohoro ma mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai na ũtukũ mwega mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko Wagaki wa Muthoni, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. Muikari wa Nyeri ni weharairia kwamukira ushindi thabuni uria ugotigaga ukihenia ne guthera. Saturday no tariki 11 Kameme FM na ushindi baso tugakorwo na mugithi munene uria ukambiriria Nyeri, Kibigoti, Karatina, Mukorwa-ini, Uthaya, Nyeri Town, Kiganjo na muthia turekererie na Rumoro kuria ugatugwo na iheo matamata. Oho ucanjamurwo ni Zangalawa Trupan Dancers na amemerekia akameme kayuka muingi Muthoni wa Wainaina. Na toguo beo njithe nao magakorwo na kihitahitano kia ushindi goalpost na spin the wheel kuria makehotanira iheo mwaki. Ushindi mara that. Tuthie tugakene maisha no maya aye. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Muikari wa Nyeri ni weharairia kwamukira ushindi thabuni uria ugotigaga ukihenia ne guthera. Saturday no tariki 11 Kameme FM na ushindi baso tugakorwo na mugithi munene uria ukambiriria Nyeri, Kibigoti, Karatina, Mukorwa-ini, Uthaya, Nyeri Town, Kiganjo na muthia turekererie na Rumoro kuria ugatugwo na iheo matamata. Oho ucanjamurwo ni Zangalawa Trupan Dancers na amemerekia akameme kayuka muingi Muthoni wa Wainaina. Na toguo beo njithe nao magakorwo na kihitahitano kia ushindi goalpost na spin the wheel kuria makehotanira iheo mwaki. Ushindi mara